Karoho kaehu kenjira Dera shume keraya mendaine Dariri kana moe doamakoa Geinya gadie ikenoine Jiganere na leo hanini Dagwanire tabogo ya dueki Dariri kana moendo amakoa Yaigalete maido mashio maku Nemona goro handu hode Niño tagiro leo aimbageria Leremendo vito varemuyo Deuragia cananea heraga Gotigania kereato amberirie Denaidaga leakwa rehando Dariri canamoedo akoa Diegalete maido mashio maku Demona goro handu hoge Nenyota gero ya wahe bageria Erere wendo vito waremu Kwihoka haria hothe uri na no akigwa kionjo tukini kionjo kia maundu maria magakorwo kuo Ngemi festival na riu Ngemi festival ni ngoda gutigithukaniria hena Ngemi maita meri hena Ngemi ya andu aya tungikiuga aninani ni kemiaka na riu hena Ngemi ya muciari urajindorera kwanja we baba na mami muthie nyamu neretwo Ngemi ya aciari ni uraigua ikenjiririo na nyimbo ta icio cia wendo nyimbo horeru wega nyimbo itari na inegene nyimbo iria tugaga cia guthuthira ngoro thini wa studio na mundu gwitwo Steve Rogers no cio ikuhurira gita na twina mutabania wa Ngemi no festival ugwitwo Kabura twina keko thini wa studio ikona kiuria kana woni kigi uhoro wa Ngemi na igogona rihana atia na nikigatuma Inoro TV tunyitane na ndoa ya Ngemi Julia na baita SMS within our studio 22488 Steve Rogers, good morning. Good morning, sir. Once a cowboy, always a cowboy. Always a cowboy. Karibu sana. Eni. Tuiregaine tene muno haha. Miaka mingi no andakirie. Ni gwaria na masi ajokerie riri. Ni negocokeria entertainment. We need the entertainment part. Yes. Ati ugo kaha ugaturigiriria ta icio mundu akaigwa riri. Ona maundu maria mekuo maritu ma maguta ma maundu ma thirikari ma kurituhira muturire. Makamba makehera tukaririkana tukaba tukaenjoy. Tugeithie. No no akia gwitwita no nikio turagwitira Ngemi Nituguka geithia mwiroreri thank you muno Njoroge ni ndu wa ukorwo na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ getwo Steve Rogers nitakugeithia muno mwiroreri o haria hothe uri niguo karibu sana. Asante. Kabura. Yes. Good morning. Good morning. Kuhana atia? Ni kwega muno. Wewe ndi gudika jagiro gwita thespian jagiro gwita actress jagiro gwita director producer anything o mau othe ngubire cio thina cio ri ino kamera akutageithia mwiroreri. All right. Mwiroreri haria othe uri hamarito makwa ni Miriam Kabura na maundu mau mothe Njoroge auga ni mama ndi maundu mau mothe ndi actor he kundu kumwe ungikora ni ndira act ukore ni producer ukore ndi director ukore ni ndirabanga igongona tariri ya Ngemi kana guteithaniria na aria marabanga na maundu ta mau tatwira importance ya ma events ta marakorwo ku taru ni ta Ngemi na Ngemi kwa jaji gweta murakinya 6 yes 6 so 1 2 3 4 5 ni maundu mariko muonete hindi mura tabania igongona tariri in terms ya gukuria unduire witu na gukuria iheo na kunyitirira iheo iria twina cio kuringana uria ngoretwo ngiona ri andu mena kwenda kwimenya kana kwenda kumenya unduire waku hana atia na nikio turakorwo tukibanga magongona ta maya na ni makoretwo me maingi no kiona Ngemi gikinya nginya 6.0 na andu no maretia ni turenda guka ringi ri ni kuonania hena wendo ucio ni tuonete hena growth nene kuma 1.2 nginya 6.0 ri ni tuonete growth na rugo acha sukaja litana thikwiro jazi atiriri ni murenda kuongerera
ũritũ wa ngemi na kuongerera gĩkĩro audience ya andũ arĩa rĩngĩ monaga atĩrĩrĩ ĩkũ nĩ gũthiĩ gũkorana na kairĩtu gakwa nĩ kwĩ mũthuri tarĩ ũrarora kaiga atĩrĩ ndathiĩ ngemi rĩ gũkora kairĩtu gakwa gakĩdance harĩa nĩ ngugua ndina enjoy. What are you doing for them? Ũrĩa tũrekire rĩ tũronire hena aciari aitũ kana andũ arĩa akũrakũrũ hanini monaga no mende gũthiĩ no matirahota kũingĩrana na ciana kana age gap ĩyo ya andũ anini na nĩkĩo tũrabangire ngemi seniors na ngemi seniors nĩyo tũrambĩrĩria nayo nĩyo ya mweri 16 wa mweri ũyũ wa May. Twambĩrĩria na ngemi seniors nĩgetha tũcoke tũkinye 6.2. Koguo aciari aitũ arĩa maraigua nĩ marenda handũ maikaire thĩ handũ mahorerete handũ marainĩrwo wega kanyama kararehwo ũrĩ o hau ũikarĩte harĩa ũrĩ nĩkĩo tũreka the ngemi seniors. Kenya venjeka kwĩ Rogers to tũrĩ arũme rĩ na arũme nĩ twĩyũĩ rĩ nĩ agĩkũrĩ tũkorwo twĩ romantic tũta express nĩ ngwenda gũthiĩ na mũndũ wakwa hau na hote kũmwĩra maũndũ marĩa hihi tuonaga thũngũta mũkĩna nyĩmbo cia country meranaga. Very romantic. Agĩkũyũ nĩ very romantic. Yes. Thĩna ũkoragwo how they express it but ithuĩ tũgũkwĩra reke Rogers yakũinĩre igwe ndona rĩu ũkĩina rwĩmbo rĩ njĩre gema nĩ niĩ ndĩraigua ũguo no nĩ kũina iraigua no ndĩ akagotaga wakinĩ rĩu tũtingĩka maũndũ ta thũngũ. No, we are really romantic, I believe so. I believe so. No, kũringana nginya na nyĩmbo iria ciandĩkagwo kuma o tene. Tondũ ngemi ĩno ya seniors mũno tũrekĩrĩra gũkorwo na aini arĩa arĩa gabere ta mũini ta Wahome wa Maingĩ. Thikĩrĩria nyĩmbo cia Wahome wa Maingĩ mũndũ ta CDM Kĩratũ. Ndũkiuga tũtũrĩte twĩ romantic mũno nĩ andũ a matamenyaga. Tarĩria mũthuri ũrĩa rĩrĩ tarĩu nĩ mũrĩhe kahũa nĩ kararĩhwo wega mũno koguo ti ena bona thikane na nginya cia macani na nĩ aiguaga nĩ aregua nĩ gũtwara mũtumia wake handũ maririkane nyĩmbo icio cia tene nginya Kĩbuci nginya nyĩmbo icio cia tene iria ciakoragwo na ndũmĩrĩri ta icio aragweta tarĩu ngũthikagĩrĩria rwĩmbo rwaingĩra ruo waiga atĩrĩrĩ katarahera nĩ ũndũ wa kaũndũ twambĩrĩirie. I'm very particular with the lyrics ona gũkĩra the beat. What are you talking about in such a song? Actually nĩ rwĩmbo rwa andũ matiganĩte nĩ andũ matiganĩte na mũthuri ũyũ rwĩmbo-inĩ rũrũ nĩ araroria mũndũ atĩrĩ tate eriraga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ciĩranĩirwo tweranĩire tene maũndũ marĩa mothe twabangĩte nderiraga nĩguo. So message ici cikoragwo ciĩ thaka mũno ciĩ rwĩmbo-inĩ na gũkĩra kuga na ciugo nĩkĩo tũharĩrĩirie event ino. Nyingĩria kabura haha ona arabu na kuga sorry tiguo hinya kuga sorry no rũkĩino rwĩmbo nĩ hau wonaga nĩma nĩ ahera. Haya tatwĩre atĩrĩ mũndũ angĩenda kũingĩra ngemi seniors kana akorwo nĩ ekũgĩa na tigiti rĩ ekwambia hana egwĩka atĩa? Nĩgetha ũgũre tigiti ya ngemi seniors rĩ ũrathiĩ little app wathiĩ little app ũgũre tigiti yaku hau hena Nizia Way ya USD ĩyo ĩkoragwo ĩ raithi tondũ wahinya namba ĩgũgũtwara direct no heana USD. Okay. Yes. USD itũ nĩ *826 *170 hash. Mĩcokere kahora tondũ he mũndũ rĩrĩa wagweta ũrĩa mũndũ angĩona rĩ he mũndũ wahiũkĩra karamu na karamu kana thimũ yake ĩtacokera *826 *170 hash. Ona nĩ kwandĩkwo hau screen-inĩ yaku nĩgetha ũkũmenyita wega mĩcokere getha akĩrora arore kana nĩ nĩyo ndĩrauga kana nĩwe rapia hau nĩ *826 *170 hash. Kĩũria nĩ kũrĩ na discount ya mũndũ kwenda gũkana mwendwa wake tondũ ndĩra imagine rĩu mũthee kana athuri arĩa maratwĩrorera nĩ ndĩramenya nĩ marerorera rĩ hena kaũndũ angĩũka nĩguo kana mũndũ wake hena nĩwona no nginya makĩgũre tigiti marĩ tigiti nĩ 6,000 peke yake tondũ nĩ ũrakora handũ habacĩrĩirwo wega nĩ handũ ũraikara wega ũtekũgiwo nĩ andũ no menya mũndũ nĩ onaga nĩ ndarĩ haraithi mũno rĩu gũkorana na just anyone no ũrarĩha mbeca ciaku wega handũ ũramenya waikara na mwendwa waku he gũkorwo he handũ hahore nĩ mathaa maigana nĩ kwanjia thaa cigana nginya thaa cigana kwambĩrĩria tukambĩrĩria thaa thita nĩkũ very important kwambĩrĩria tukambĩrĩria thaa thita cia mũthenya nginya harĩa andũ makanogera ithuĩ tũtingĩnoga koguo rĩu arĩa maroka nĩ nyumu kauga reke tũinũke thaa thita cia mũthenya na tukamwĩtĩkĩria harĩa mũkanogera hau niho tukarĩkĩria nĩkũ igakorwo bustani Red Hill. Yes. Harĩa gũthika Kabuko ndige gũkinya Kabuko ndonye ũguo nĩ wanyita nĩ kũndũ gwĩtagwo bustani nĩ woneka nĩ Saturday ya mweri 16. Very good. Yes. Kabura ta njĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩ hihi mũharĩrĩirie other than o rwĩmbo tu nĩ ngarĩa nĩ ngona gĩa kũrĩa nĩ ngona gĩa kũnyua tiga rwĩmbo rĩ ha kũrĩa ona ndũgoke ũrĩte irio gakorana nacio nĩ irio cia ũndũire
irio iria wiriragire ni nyenda kuria kamukimwanga ka marigo meru ndiiriga kuria irio ta icio nicio cigakorwo ikihariririo kuu na igakorwo ikiendio bei njega kwa mundu ndagakorwo ena guoya mundu wa kamuratina wiyuragia riu muratina ri ona ku agikuyu na kamuratina tukoragwo twi hamwe ndona wari horo wa karati ndona mundu ameria tomata na ndikuga no ratish no aya seniors marerwo muratina ratish ni ya 6.0 6.0 ndio maramita ratish nikira kirangania message ya gathio ya junior ya 6.0 ni na Kamau Akang'ethe nitwa ihura Michael Jenga Benjamin Wangari ithu tugathio ya seniors mweri 16 mweri 16 no gakorwo wi mwale magakorwo makirigithia rwimbo kwi mundu gwitwa Rogers tatucanimerie kanini kiki tungikora kuo ne tukahura tribute muno makiria uria ya mundu gwitwa Kamaru tondu ndenda kuririkania ndo nyimbo cio cia tene Githe wanjiraga njuke nyone bishana marua iria mwana horo na inge mwijaga mundu ale kumeno uria nginota muruthi uliaga matharigo nyama ciarema tutikuruganirira tondu guku ni Nyairobi na ningiona muteithuri kengwitikirie baby kuma mothe ndikuyaga ruria rwakuyu ngwacitari na munguru ndingiagari wekira andu riri mudi riu he handu ndona kaundu kega aciari tio mekugura tigiti ni ithu tukugurira aciari tu tigiti no wakinya mucii riu no anyita mundu wothe raje ndorera ugurire muciari waku tigiti umutware bustani kuria Red Hill mweri 16 kwanjiria thaa ita cia muthenya akuhuria thinacara kureria noga umugire angoro ni thenya cio tukuna ndari aranoga ndukamugire nginya arikie nima they imagine athuri na atumia acio matonete kanyaga gukorwo handu megwikara thi ona maranirie na mathikirie rwimbo ta riu ona niguo nginya mutikuruganirira tondu kuri town mutikuruganirira gutire na mbara cia gicagi cia kana mburi ni ire ririkanie nyamu iyo ya uria mundu angigurira muciari wake taruga mundu anjira ni aciari ko mani makuire makorwo ndina tio etagwo Wanjiru wa Gatei anjira korwo na ciari gicarie muciari wa ona thi kwanyu kanitha ni ta mundu wa kanitha to meguka taru ni Wanjiru ndithi to ni mona video cicige trend moragie magongona ma mabanga guri tigiti wendagire tondu makora tigiti ni uthire ni meriragirie muno guka so ino ni at least ino ni show yao taru macini anjira kugurira mamu wao na baba wao bas wona toma guku twendetie tickets yes in fact gaka ni kaundu guthira ndu gucoka ringi ukukora sold out no ta njira atiriri fata magongona ta maya even in terms ya riri kunina mani na tension mara me guku bururi-ini yes fata wa magongona ta maya ri ni ku let go ku let out kwirekereria watindama na stress maingire stress iria twina cio theno ni nyingi muno koguo ni wega tugakoragwo na handu turathie tugakenana na twi hamwe na nima ni tukoretwo tugitigaciaria itunja waigua ngemi ina Ivasha tugatengera of course ndungitengera nao na Ivasha ukona riu acioreke matigwo mucii so that is what we now do ngemi seniors handu moke tuigue ithuothe twi hamwe niyo no nginya ngure tigiti na ngurire mundu wegura tigiti no uke cieri ngetha tugaikara thi nawe tukurie ni riku ya gukenirie muno what have you also learned from the previous ones yes what we have learned ni ati there is that hunger hena ngaragu iyo thini wa andu aitu agikuyu ya kwenda kwimenya kwenda gucokia rui mukaro kwenda kumenya tuumire ku turia na maundu ta mau so yes there's a lot to learn tiro tutikarie muno tuhe andu rwimbo akaru ndwekucia ndona nginya producer akwa nemenya atiriri guci ni hena hanga ya entertainment yes kage kamwe tugithiangaga tumehega githumbu kidogo tondu ndio ni moyo ni mathikagiria country kabisa agikuwa na country ni undu umwe yes you got me we got something everybody used to say me I've got you we've got a good thing honey you know we do the friends they all know 'cause we can't have smiles
we can hide. We got something just to give. We don't need no money, only you and I. What we've got together, money just can't buy what we've got. Let's be real. I've got you, you've got me, we've got love. Zoke ugia go ti romantic yo. Mutu hitagiria. Tafaka tuhitagia. Igora ndirerwo kuri ciana itoe ngemi ni ki? Ngemi ni ululations ululations ni takuga atia? Ngemi ni ciaugagwo mwana aciarwo ithano cia kahe na inya cia kairitu. Koguo ri ngemi ta gukungwira kindu. Yes. Uria tureka ni gukungwira. Ugikuyu witu unduire witu ni gwitira. Na ni wagweta wega muno igatiriri ino ngemi seniors ya mweri 16 ni andu aria maikangitie tumatuko. Hene ngi 6.0 ya andu anini iria tukoretwo tugithie ya kawaida iria metaga ratish no ni muratina u ni kamuratina. Yes. Haya mundu ngekanjira atiri andu ngine makena muno he mundu anjuri rubaro kuingirite na rwitagwo teregetha rucarie nginya YouTube rwitagwo ithaga riakwa Steve Rogers na andike how Steve Rogers Steve Rogers muini ucio inete rwimbo ru. Haya ngofia no ya cowboy ri nde mundu ranjuria mundu no one angikwariria no one ngofia teno ciekuo ne na andu mokari ni makora maundu ma undu ati mundu no agurire muciari wake kagoti kana gakuo ka unduire kwina indo ta icio. Yes, nginya cia tumia. Koguo ni ta festival ni ta riri ni ta kiundu gothe kia unduire mundu arikana nginya kuria imite ni undu ta ucio ribone ta icing on the cake no maundu mangi mothe ma gwiko tondu ngemi ikoretwo ikiendia kindu gitwo experience andu maririkane maundu maria mekaga kana maundu maria maneririria gwika gucokia makinya na thutha atiriri kabura ni ndirenda uriganirwo tondu kwi mundu wakora tigite thia gitana ndanarikana atiriri mundu angenda kugura tigiti agigura tigiti atia. Very important. Kugura tigiti mundu arathie little app ukagura tigiti hau no hena ingiraithi USSD iyo niyo mekumenya na ihenya ni star 826 star 170 hash. Iyo niyo hutha ngabe. Iyo niyo huthu fi. Ati joe thimu yakwa uhinye star 826 star 170 hash. Haya nisho kuregeria kidi wakafura ngoda wito akafura wakamira atoingiriria kage kamweri tatwire atire collaboration ya Inoro TV na Royal Media na Ngemi. Royal Media ni rokire on board eta media partner. Tondu nduria tureka ri ni turenda ukinyiria andu aingi. Na Royal Media ni muruta wira mwega muno tondu inywe mwena ni murakinyira andu aingi makiria. Na hau niho murokire on board. Ngemi na Royal Media nigetha horo uyu ri gukorwo gikinyira andu aingi makiria. Na tukokorwo tucoketie ngatho muno tondu tigane inywe ri nona platform teno tutingiona. Ni tucokagia ngatho muno ni ndu wa platform teno. Yes. Ndera urikie nigetha tutigona Rogers ya Keina na ni ucakanya njire mwiroreri bae tutige mundu akina uga ciugo cia muico. Ciugo cia muico ni wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa guka guku thiini wa mucii wa Inoro TV. Wa keri tucemanie Ngemi Seniors. Hau niho ndukariganirwo. Yes. Haya ndero ngore ni mwalimu Njagwa ni as a senior citizen I fit to that dance na ndina mwendo wakwa count me in yo ni tigiti imwe. Haya kongo mwalimu wa roka ucio nake ajira ni agoka. Haya mundu wa ajira ni agoka ri ni Jeanette Gatahia ajira you have ignited my mood this morning in a perfect way. Kogo no arika nacio ni kao girls ni moi Jeanette Gatahia na ri angi acio ni magoka. Haya kogo kwa heri rikania namba nigetha uria mundu angiona namba ya kugura ticket ni star 826 star 170 hash. Haya riu re ndio kanya kugohoro ukugohoro na rwimbo nireke njige horo ni ndiramenya ni ndona ona ndagucokereria mood ya iria twakoragwo na aini haha thiini wa studio ukaringirwo rwimbo kaigua ngoro yaku yahorera o wega reke ngwire ngugutikana mundu gitwo Steve Rogers na rwimbo ruria we egwithurira rwa gutuma wigue ngoro yaku yahorera wega ni ni tuona na muthenya wa rucio thiini wa tafarira ya Inoro reke gucoka thutha wa Steve Rogers gukoinira rwimbo rwa kuhinga tafarira ni tafarira ya kimuritindia wega. Ere mande kamona kanini maito neanteraga kora morio koranga na ihenya ni ukandiri okuru maito vitoli kametale toa
ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ Gĩũkire wega nĩ maitũ witũ akĩnjugagia mũno ngĩonga wega na makai merĩ na nokĩo njigano ora maitũ witũ ndikamwĩtarĩtwa ũmami na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ maitũ witũ ndikamwĩtarĩtwa na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ Ngĩongithio wega nĩ maitũ witũ akĩnjugagia mũno ngĩonga wega na makai merĩ na nokĩo njigano maitũ witũ ndikamwĩtarĩtwa na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ maitũ witũ ndikamwĩtarĩtwa na ndikamũtengũra ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wa kerĩ